Niĩ njĩtĩkĩtie ũguo kwĩragwo atĩrĩrĩ, mĩciĩ nĩ ndogo rĩ, ti ũhoro itherũ ĩkorwo ĩ ndogo. No rĩu ũyũ wakwa ngwĩciria ũyũ rĩ, ũyũ na ti ndogo ya ngũ, gĩkĩ nĩ gĩtereni. Hĩ, ndaigua wĩyarĩirie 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 nginya ndoiga njũke njigue nĩkĩ. Niĩ niĩ ti kwĩyarĩria niĩ ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Nĩguo ĩ, kora kĩaria wĩ iki. Ndaria na ngoro ndona ĩhĩ, reke nyumũkanie rĩu. Na nĩkĩ nĩkĩ kĩũru? Irio nĩ ndũ irio. Irio atĩa? Tiguo ndĩrakora mũthuri wakwa atĩ tũgĩtuĩka nĩ tũkũrĩa nyama aroka na kanyama kangĩrĩo nĩ mwana tu na ndaiganie na hĩndĩ ĩyo acambĩte kambĩ yothe nĩ ũrĩa abangĩinĩte nyama. Maheni. Gũtirĩ hĩndĩ mararĩ na mũthuri mũrata wake mũthuri ũcio akĩgũra nyama nake nĩ mũndũ wa kuga atĩ he nyama ya mũthuri ũyũ atĩ atinĩrio kanini ona akĩinũkĩrie bamĩrĩ yake. Eh, nyama ndĩheanagwo kwanja nĩ athuri. Kamũtaragia na kũu bara na nĩ ũkuona nginya nĩ aregire ngũrage indo cia thoko nĩwe ũgũraga na atumia marateta mũno nĩwe. Nĩkĩ? Tondũ angĩthiĩ kũgũra mboga ciene amĩgũthaga akamĩbunjanga nona moko make maigana itarũrũ. Hĩ, na niĩ kandimuoya ahana ũguo ĩ. Kate nĩ ndakũhe ũhoro wake kate nĩ mũtumia wake. Ndũkoige ũguo. Reke njuge ta we mũkawa ũrahingũrĩtwo harĩa. Ekire maajabu ya ulimwengu. Marĩkũ? No menya irio nĩ ciaheanagwo nĩgetha andũ mone mũkawa ũcio nĩ mwega manjie kũrĩaga kuo. Ĩhĩ. Ndarĩ kĩndũ kĩarugĩtwo kũu atarĩire. Etegeire mũkawa atarĩ wake. Atĩ thondekere gĩtheri kĩa mũcere wa ndengũ na nyama. Tũcoke minjaminjĩrie gathubu ka nyama. Ngĩrĩkia ũguo we kayogati na mũndũ gwĩtwo thota na juice ya matunda. Na ndona atĩ ta tũmwe na tũmahũa tĩranga na ngwacĩ na ndũma. Ainũkĩre ayambĩte ta iburi. Nĩkĩ? Nĩ hũni. Ĩ kaikarire atĩa? Mũmũikarĩre thĩ mũmwarĩrie. Ũi. Ndamwĩrire tũgerie gũcĩbu tũbeca ona tũnini tũrore kana nĩ tũkwĩgũrĩra kea handũ. Na ti atĩ ndonaga mbia. Na nĩonaga mbia biũ? Ndinoiga atĩ biũ we tiga tiga kwĩhe ũhoro. Nĩ aregire ndiũĩ eciragia atĩa. Nĩ kũingatwo tũraingatwo kwene rĩu nĩ kũremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba ciene. Maheni. Ũranjĩra maheni na mũtumia wa mwene nyũmba ndĩramũgeithirie aranjĩra atĩ akageithĩka twarĩ twarĩha nyũmba. Ũi maĩ. Nĩ cori mũno no rĩu ningĩ rĩ no ũkorirwo ndũgĩtũra thĩ ĩno tũrĩ. Nĩkĩ mũrũ wa ithe witũ? Ko ũtarĩ waigua ũhoro wa Maono Lands Limited? Maono rĩu atĩ nĩ ũndũ mwena kĩoneki. Good. Nĩ hĩndĩ wagweta. Kwa Maono ona wĩna ngiri twendi wambĩrĩria kwĩgĩra kamũgũnda. Ah, we ndũkende nyũmbũke nyume thĩ ĩno njikare rĩera-inĩ. Ngiri twendi tũtangĩkĩaga we. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, ũngĩmarĩrwo kwanjia kũgĩa na kamũbango kega mũno. Rĩrĩ rĩngĩ, mwĩgĩrire kamũgũnda. Eh, gaka ti kaũndũ na mũthuri wakwa angĩkĩrega we kwanja. Na mũndũ ũyũ gũgũtuĩka anga wĩ nyamenya nĩguo. We nĩkĩ? Nĩ ũkũhiũkia kuo? Eh, tũtithiĩ karĩ kĩ?